Na hatutakubali ati baada sasa ya William ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Nĩ ciugo ituthũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ ka atongoria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, ciugo cia mũmbunge wa Webuye ya ithũĩro Dan Wanyama mũthĩ wa kiumia, iria cionekete kũhithũra kĩihũ kiumbĩkĩre gĩtaro kĩa gatagatĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩkĩ ũthiĩte na mbere gwĩthegea. Mĩario ya mũmbunge ũcio ĩgĩcokio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, na arĩa rĩu marenda mũmbunge ũcio gũthuthurio nĩ komishoni ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ. Wanyama nĩ abatie gũconoka mũno, tondũ ndũngĩthiĩ handũ ũrũgame ũbange ngoro-inĩ na meciria-inĩ maku ũcoke ũke na kanua gaku uge atĩ andũ arĩa rĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ ithuĩ nao. Marageria gũcongera nĩgetha mamenithanie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kabira iria ingĩ, na nĩ mũĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtirĩ gũkũ Mount Kenya, nginya kũu ararumanagĩra bado kwĩna Agĩkũyũ me bũrũri ũyũ wothe. Koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra Mheshimiwa Dan Wanyama na Mheshimiwa Maduku matigane na ndeto cia Mount Kenya tondũ matingĩhotana nacio. Erĩ aya marauga harĩ bata mĩario teno gũcungwo kamũira bũrũri ũkinyĩte handũ ũtekũhota gwĩkwamũra. Holocaust ya Nazi nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Wanyama ũraririe. Njũragano ĩrĩa yagĩire thĩinĩ wa Rwanda yacũngĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Wanyama ũraririe. Na ũmũthĩ ndĩroria Reverend Kobia, chairman wa NCIC, mete Wanyama nĩ ũndũ wa ciugo icio na akinyũkĩrio makinya ma watho. Gĩtaro kĩa gatagatĩ gĩkoretwo kĩambatĩirie mĩhang'o ya ũteti kuma kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, na makĩria rĩrĩa atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri ya mwerekera wa gĩtaro gĩkĩ kĩũteti mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Agĩkũyũ kĩrĩa marauga nĩ kwĩyaria mareyaria, na mena right ya kwĩyaria na kuga nĩ marenda maendeleo thĩinĩ wa mashinani ta maũndũ maya tũgũkĩte gwĩka, na andũ aitũ matigetĩkĩre gũtuĩke ũguo andũ marageria gũtũhoera, tondũ nĩma tũtingĩheana thirikari, tũratũrire mĩaka ĩna, project ici itinathiĩ na mbere mĩaka ĩna, arabu rĩu thaa ici tũke twambĩrĩrie gũthirĩkio tũkĩnyũrũragio. Mekwaragia hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi 19 kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri taũni cia mũigana wa ciringi mirioni 3.1. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.